Musoni ukumuthondekera microphone iyo niguo tukorwo twi sawa. Na ino ni tabarira ya njanjo na ithuĩ ni twakũra na twigũkũra ithuĩ tuticokaga na thutha kana atia mũndũ gwĩtwo ngũra wa Thika ũngeithĩria andũ othe akũrĩa Thika mũkĩrĩti na no nyende ũthiĩ harĩa Thika town ũngeithĩrie Mũirũrĩ na Vita harĩa duka ĩtagwo The Falls cio nĩo mendagia matonyo marĩa mwaki no nĩ matonyo tu ma andũrũme kana athuri Aya. Na njoke ngeithĩrio mũtungatĩri kana bishop wĩtagwo Bishop Ayisi wa kũrĩa Thika. Aya. Na tũngĩringa hau gatũkũ ngeithĩrio mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Mwangi wa GRC. Na ngeithĩrio Reverend Thombe wa GRC. Reverend Karaja wa Christian Church. Ngeithĩrio Reverend Karuo wa kũu Gatũkũyũ. Njoke ngeithĩrio mũtungatĩri ũngĩ ũgwĩtwo Helman na ngeithĩrio mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Mboro acio othe mageithĩke. Aya. Rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na mũndũ wa nyandĩkĩra very interesting message twathoma tũiga yumĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mbere ya Gĩkambura gwĩtagwo atĩa na kũu mbere ya Gĩkambura Deia gũtuĩtwo nyũmba kĩrĩa kĩirwo no mũtu na shopping arekĩte. Thithi matinahutia. Ngai witũ arotũringĩra kĩama kĩa magegania bũrũri ũrĩa mbura kũgĩa irio. Kaĩ ndĩmwĩre irio rĩu ndaya mũthĩni kũhutio hatiũkaga wega. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ kĩrĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Wewe wĩtagwo? Njĩtagwo Elizabeth Wanjiru. Kuma kũ? Ndĩ wa Rũirũ. Wĩ wa Rũirũ? Rũirũ ha? Rũirũ mwena wa Kwĩhota. Kwĩhota? Ndakĩigua. Kwĩhota mũndũ ageragĩra harĩa acibũ agatũmara wĩikũrũkĩte ũguo. No gerere hau no ũthiĩ ya Karũgũrũ. Nĩ ndanyita. Kwĩhota nĩ ndĩratwarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mũkũrinũ Karwĩgi. Karwĩgi nĩ ũmũĩ? Karwĩgi gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Rĩu rĩ wĩ haha. Ndĩ haha. Na rũgano rwaku rĩ no rũgano complicated no mbere ya Ngai rĩ gũtirĩ kĩndũ complicated. Na ngũnyitie ũgeni we harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ DSM Place Kijabe Street. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wanyu Dr. Manyarĩ na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa Facebook asanteni sana tũthiĩte oro wega na twĩna mũgeni witũ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kwĩhota. Marĩtwa maku wĩtagwo atĩa maitũ? Elizabeth Wanjiru. Elizabeth Wanjiru. Gũciarwo waciarĩtwo rĩ ndagĩtarĩ nĩ oragia mũndũ? Ũrĩa nderirwo rĩ kĩbandĩ-inĩ mandĩkĩte 1972. 1972. All right. Na rĩu ũkĩrĩ haha. Ndĩ haha. Na he ũndũ ũgũtindĩkĩte na ũhoro ũcio ndũrĩ waiganĩra koguo kĩci ndũrĩ wa mehinga. Ndionaga toro. Ũkoha atĩ nduonaga toro. Waririkana ũhoro ũcio. Nĩ ũrĩ twana tũngĩ? Nĩ ndĩ no ndigua njiganĩire. Rĩu rĩ tikio gĩũkire kwa ndagĩtarĩ wa njanjo. Rĩu rĩ ũkĩoha nda kwarĩ 19k? Yarĩ 94. 94. Woha nda rĩ ũgĩkinya o ta ũrĩa mũtumia agĩkinyagĩrĩrwo nĩ gũthiĩ ũkĩheo mwana. Ũgĩthiĩ kũheo mwana. Wathire thibitarĩ ũrĩkũ? Kiriniki ndathiaga Mata Hospital. No mũthenya wa kũgĩa mwana rĩ mũrata wakwa akĩnjĩra atĩ Mata Hospital atĩ nĩ ngũrĩha mbiru nene mũno akĩndwara Pumwani no nĩ ndaregaga no tondũ ndarĩ na ruo ndingĩaregire. Rĩu ũgĩthiĩ kũheo mwana Pumwani. Na ũgũthiĩ Mata Hospital rĩ kiriniki rĩ na kaĩ nĩwaikaire ũru we? Ndikaire ũru no nĩkuo ndathiaga kiriniki. Okay. No rĩu ũkĩrwo ũthiĩ Pumwani. Hĩndĩ ya kũgĩa ũgĩtuĩka thiĩ Pumwani. No wakwĩrire nĩ mũthuri kana no? Nĩ mũtumia ũngĩ mũrata wakwa wetagwo Sophia Wanjiru. Na ndirĩ ndamuona no ũmũthĩ. Na nĩ ndĩmũcaragia. Kwarĩ kũ? Ndaigua akiuga korwo nĩ Limuru.
no ndirĩ ndamenya kũrĩa athire kana nĩ mũrĩmo athire kana nĩ kũ ndirĩ ndamenya. Sophia Wanjiru agĩkwa advice ũthiĩ Pumwani. Sophia arutaga wĩra ũrĩkũ? Arĩ matron. Matron wa kũu Mata. Mata. Haya, we agĩkwĩra marĩ na andũ angĩ. Advice iyo koguo tiwe wiki waheanire? Nĩo maheire na tondũ ndarĩ ina critical condition ingĩona ndikũrega. Tondũ na ndathire njĩkĩrĩtwo oxygen. Ũgĩgĩthiĩ na ũgĩkĩheo mwana. He mũndũ wamenyithirie? Andũ nĩ moĩ, andũ nĩ atĩrĩrĩ, he mũndũ wamenyithirie wakwanyu atĩ nĩ wathiĩ kũheo mwana ta rĩngĩ mũrĩngĩ mwene nda mũthuri? Nĩ moĩ no nĩ manjũragia mwana ũcio kũrĩa athire. Ũgĩgĩthiĩ thibitarĩ ũkĩohoka? Nĩngĩohoka. Rĩu rĩrĩa ndaiguire rĩ, niĩ ndiendekorire ndirĩ na mwana, na ndamoria makĩnjĩra atĩ mwana nĩ arakuire, ngĩkĩmera makĩrehe nyone kĩimba, makĩrega na ngĩthiretenwo mũno, niĩ ngĩona kabangire. Wathirete na gũkerwo atĩa? Ngerwo ndige gũtinda ngĩka atĩ no nĩ ngerwo ngĩkĩka makĩria. Rĩu ngarigwo kana ũhoro wa ma ndiĩtĩkagia nĩ ma. Atĩ nĩ ngerwo ngĩkĩka makĩria? Ngarigwo nĩ ngerwo ĩrĩkũ ngĩkĩka makĩria angĩkorwo niĩ ndiranengerwo mwana wakwa. Koguo kerwo ũkire? Ngerwo ngire, nĩ ndakiririo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrona wona ũ. Na nĩ kwarĩ na kĩhinda, na ndarĩ mũrũaru, na nĩ kwarĩ na kĩhinda hĩndĩ thibitarĩ ũcio wa Pumwani wanatuĩka wanoroterwo ndeto ta icio ya ciana kũra, na andũ makagĩa na guoya nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkariga kaĩ gũthiaga atĩa thibitarĩ ĩno rĩ? Nĩ ya thirikari kweli, na ya thirikari ndĩkĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora interest cia mwananchi. Kwana korwo na kesi nyingĩ mũno, ti kesi yaku ya mbere ya thibitarĩ ũcio wa Pumwani. Na andũ arĩa makoragwo kuo nĩ andũ a Kenya marutaga wĩra kuo, na nĩ aciari. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kamatoĩ nĩ kũrĩ rũciũ, matoĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhagia? Nĩ kũrĩ. Alright, rĩu mũndũ gwĩtwo Elizabeth Wanjiru akĩrĩ haha, mwana wake ndakĩmuonire na atũraga atekuona toro, kwagaga. Nĩko karĩ ka mbere nĩ arĩa rĩrigithathi. It's very painful tondũ ndagĩtirwo mami, ndonire mwana, ndongithirie na gĩkĩinũka oro ũguo. No nĩ harĩ mũtumia ũgwĩtwo Sophia Wanjiru ũrĩa warĩ matron hĩndĩ ĩyo, warĩ mũrata wake na aikaraga na Ikuru, na kwao kwarĩ nĩ Muru. Mũtumia ũcio nĩ mũtiacokire kuonana rĩngĩ? Ona mũthĩ ndanamwetha na ndirĩ ndamuona. Nĩ wathire kũmwetha kũrĩa arutaga wĩra? Ndanamwetha, ndirĩ ndamũnyita. Etagwo Sophia Wanjiru. Mũndũ gwĩtwo Sophia Wanjiru nĩ arĩ ho ũkĩheo riboti ĩyo? Rĩu nĩwamenya nginya ona nginya nĩwe okaga kũngũrĩra ndawa, akanengera ndawa atĩ iria rĩtige gũitĩka. Rĩu niĩ mbũrĩmaga, na nĩ ndamwethire mũno nginya ngĩrigwo kana nĩ kwĩhithehithaga. Nĩ wathire kũmwetha wĩra-inĩ? Ona ndanakinya kuo ngamũkora ndarĩ kuo, kana ndikĩo kana akoragwo erĩte secretary wake ndakeranĩrwo niĩ ndiũĩ. He riboti ĩngĩ yothe ũĩ yake ya mũndũ gwĩtwo Sophia Wanjiru? Niĩ ndiũĩ riboti ĩngĩ yake, tiga ũguo njũĩ nowe rĩu. Rĩu we nĩ ona acio angĩ makĩrĩ nao tondũ ndikĩmoĩ marĩ nao. Ndoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kaũndũ kangĩ ũĩ kangĩtũma tũmenye kũrĩa arĩ kana mũndũ wao kana? Aca no njethe ũrĩa, no gwetha ũrĩa angĩoneka. Alright. Rĩu nĩ ithuĩ tũgwetha, rĩu ũngĩtũnengera information nĩ tũgwetha mũndũ gwĩtwo Sophia Wanjiru. Sophia Wanjiru akorwo nĩ ũratũigua na nĩ woĩ mũtumia ũyũ ũroneka haha thĩinĩ wa screen. Mũtumia ũyũ arĩ mũrata guo, na hĩndĩ ĩyo warĩ kĩ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo warĩ kĩ, warutaga wĩra ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte cukuru attachment, rĩu ndagũcoka college ndĩki. Wathomagĩra kĩ? Wathomaga college ĩrĩkũ? Sisters of Mercy Mĩgũta. Wĩra wa thibitarĩ? Secretary, yarĩ medical. Alright. Secretary. Angĩkorwo nĩ mũirĩtu kana rĩu nĩ atuĩkire mũtumia etagwo Elizabeth Wanjiru twĩ nake gũkũ. Sophia, angĩkorwo nĩ ũratũigua na mwĩtagwo rĩtwa rĩmwe Wanjiru, no wĩtagwo Sophia Wanjiru, nĩ atũraga ngoro-inĩ yake eciragia we nĩwe ũĩ
kirei kia mwana wake uria gwathire ni etikagia we etikitie ngoro-ini yake ici ni ciugo ire ndiracokera kuma kuri katiguo oni murugamo wake aroiga ati we oi we ni we uwi uria gwathire kana ndigikorwo na uru nake na riu eguku na arenda kumenya uma na kuria mwana wake agithire mundu gwitwo Elizabeth Wanjiru na udura tugwika Elizabeth turanda kwirire kindu kira tugwika information ugerie tuikare thi oroguo ungiriri kana kaundu kamu utunengere information ithu ni tugwetha mundu gwitwo Sofia nake Sofia ri oke editore oigi atiriri ni uyu horo wa mwana waku uria gwathire riu mwana riu waku uria wacokire kugira riu igana atia ni munene na miaka 24 riu mwana uria riu winake thutha ucio riu uyu na ni thutha wa koguo wagire na kine miaka igana uyu wagire na 28 agire na 28 ona numerirwo gane kaire tuganika he riu mundu akwirite uguo nduri ndungitikia ona nduri ndungimenya matianjirire matiakwirio ona gikiteo gia gukwira atiriri urageire kahi kana urageire kairitu ona kumera ngoni gugikua manyonie matiri undu mendire ona ndire ndamona Ndenda uri ro hau waririe mundu gwitwo Sofia Wanjiru umwire wi guku gwa Kameme na umwire we ni urenda kumenya tu uria gwathire horo wigie mwana waku na ngikorwo ni oe no wende kumenya kuria mwana waku atwarirwo ni jetagwo Elizabeth Sofia Wanjiru kurio ri ni ungimenya uma wa mwana wakwa na gikorwo no umenye kuria ri no nyende unjirire kana wiruturure unjire kuria mwana ucio tondu ndurana ruo rwa ngoro nginya no muthi ina akora he uri ndungienda kumwira ungi na ndire na uru nawe ona ndingi blame tondu toko wari o mubango wa Ngai uguo gwathire ikoguo ungikorwo ni uramenya kuria akoragwo no wirehe guku kana ogoni haria mwana ucio ari umwirire mamu wao tondu nake no atangikaga angitangika ngoro akienda kumenya mamu wao nu ucio ni mutumia ugwitwo Elizabeth Wanjiru kuma kuria mwena wa Ruiru na akirio na twana tungi na twana tuigana ndina tutatu ario na twana tutatu no oigaga ona watu akumuria na ko wena wathikirio ngiroiga ati ndina tutatu no ndire ndaiganira Sofia Wanjiru haria uri na warutaga wira ta kindu gigwitwo tuiga ati matron haya ni njui ni uratuigua na he maundu mundu ekaga ni undu wa urimu ni wacoka kurakurare akambiria kuona ngani ehiria ngekorwo ni urona ni uinde twena na ni wende ndeto eno ikinye muico na ni njui na akorwo aria mekire ndeto eno no nyende maranirie na ithui oro uyu uthire ndiretiguo nigetha ngoro itheranire uri ndo coke mwena uria ni ugucemania na mundu gwitwo Mheshimiwa Nugari ni agukwerorea tugwika na information yaku yothe ni ugutiga hau na Ngai akurathime na gwike wega na riu ri wanjira ati ndukomaga ni ndionaga toro ndonaga toro waririkana o muthenya odigo yani ndiganire no ria tu mundu ahitagwo ni gatoro ngoma ithanga gurumuka na to tangi guoko gwaku wi kumwe kwori oi tondu Ngai akiri haha ri umwire atiriri Ngai he thayo na ngomage takana thiini wa ritwa ria Jesu we guoko gwaku we Jehova Ngai uhe thayo na udeithie hotage kuona toro na gukoma takana thiini wa ritwa ria Jesu ni thinikite miaka mingi uhoni umuthi ndoge gukoma gatakana amen wamukire toro ta mutumia uria wiriga muthenya wa Saturday guikara hau oigire riu akomaga aheirwo toro nginya mugunda ni acungaga akamba agacunga ta ndagika 30 okira gathie na mbere na wira ni thayo uria Ngai amuheire urwamukira thayo icio thiini wa ritwa ria Jesu amen ni ukonio ni muthoni uria kuma hau na we haria uri angikorwo ni uratuigua na ni ukoretwo nawe na kiundu ta kiu gia kwaga toro Ngai witu akihe mutumia uyu toro onawe akuhe toro kwaga toro ti kiundu kiega ti kiundu githaka
Tikiundu githaka tikiundu kiega Ngai witũ arokũhe toro onawe ũkomage ta kana watua gũkoma mathaa ma gũkoma ũgakoma ta kana maandĩko ma Ngai moigaga atĩ andũ arĩa endete nĩamaheaga toro mũndũ ũgakoma ta kana ũguo nĩguo kameme kayo kamũingĩ asanteni sana harĩa hothe mũratũthikĩrĩria ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩondo kĩa mbeca kĩrĩ haha ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 233,788 233,788 account name adekade mwake amount ikira igana rimwe 233,788 iyo ni juu wamenyita 233,788 account name adekake inene amount wekire igana rimwe maundu maku magaikare makiri chonjo. Alright, tuthiĩte oro wega ndeherwo ageni mugeni ucio ngi niguo tuthie na mbere uguo ni gwa kameme kayo kamũingĩ message cia nyino ndĩrathi na mbere na guciamũkĩra alright mũndũ ũgwĩtwo Genia message yaku nĩ ndamĩona na message ĩrĩa ũgũtũmĩrwo harĩa thĩinĩ wa lipa na M-Pesa ũnjikĩrie mwena ũkwĩtĩkĩra 20014 menya kana nĩ ũranyita na nĩ njũĩ harĩ andũ 40 mekwamũkĩra 10,000 ithaa rĩrĩ o ithaa na waciamũkĩra ũnjikĩrie mwena ũyũ message haya 233,788 hena ciringi 350 na ciringi 400 na ciringi 500 iyo umwe niwe ũrĩthiĩ na icio. Alright, hau nĩ hega na message ĩrĩa ũgũtũmĩrwo yagĩrirwo kwandĩkwo Vedas mũndũ wa kũrĩa Juja Farm nĩ ndona message yaku gĩthua Juja Farm mwereri Juja Farm nĩ ndakuona ũratunyita oiga wĩ loud and clear. Aya mũndũ ũgwĩtwo Karomo wĩ chonjo ũroiga we wĩ chonjo. Aya na rũcinĩ rwa mũthĩ ngũririkania atĩ haũlũ nĩ ĩcokete na njĩra nene mũno na mũrurumo mũnene mũno tondũ haha rĩu ĩna nduthi TVS na thutha ĩna shopping voucher ya 10,000 na nĩguo mũtu ũkĩgĩire goro na indo icio ingĩ ciothe koguo wĩna 10,000 ya gwĩka shopping thutha wa nduthi na haha thutha yohereirwo ndĩra gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 777,892 account name wandike ritwa bike ucoke rumanĩrie na bid yaku na ongera ku bid wega rĩu maũndũ maku moke wega rĩ nĩ gatagatĩ ka 500 na 3,500 harĩa ha amount ũgwĩkĩra kĩbaũ peke yake na nĩ 777,892 bas maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ akinya my sister wĩ mwega ndĩ mũno ũhoro waku nĩ mwega we nawe ũrenda broti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matu Sifa Gardens ũraheo nĩ Farmhold Ventures arĩa marakwenderia ciringi 300,000 broti ya 50 by 100 ũraigĩrĩra ciringi 100 icio ingĩ ũkarĩhaga oro mdogo na gũtũme thĩinĩ wa wabici ciao harĩa Doctors Plaza opposite Cooperative Bank waranĩrie nao namba nĩ 0707666555 0707666555. Alright, haya tuthiĩte oro wega na mũndũ ũgwĩtwo Maina andũ me maũndũ maingĩ mũno Maina aranjĩra na kĩnjĩra-inĩ waku aranjĩra atĩ ndĩmwĩrĩre mũtumia wake acoke atĩ araukire hwaĩ-inĩ arakora gũtirĩ ona kĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno rĩu ũcio arakorire nĩ athiĩ na mũtumia agĩchucu gũgĩthiĩ thaa ici hĩndĩ ya gathano Maina we ũmĩoro ũguo no we angĩkorwo ndananyandĩkĩra rĩtwa rĩa mũtumia wa Maina mũtumia wake mutumia wa Maina harĩa ũratũigua eko niwe ũroimĩririe mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ Maina arakorire ndũrĩ kuo nginya kila kĩndũ
Nyaroiga ati arakorire nguo ciake citiriirio mai riu koguo na gutire nguo angigikira pole Maina aiko we niwe mutumia wa Maina ni aragwita tuthie mwena uyu gikamuiria Maina acokete no kamuiria Maina acokete ri kuria kurathie ati awion tu TV ni no riu guku niki no tumathogothanio twa kawaida thondekera niguo tumenyera kurathie we kamuiria Maina ethete mutumia wake rira gutuma thiini wa kiondokia mbeca lipa na M-Pesa paybill number 233788 233788 account name andika ke nene amount igana rimwe maundu maku maikare mechonjo ndo wiyo na itanya riaku ringi muthenya wa umuthi no rihinge na ria muico jackpot ni 500,000 Kenya shillings 233788 aya my sister riu ria tuwe witagwo Grace Wanjiku kuma ku Gacii guciarirwo ni Gacii kana ni gaciarwo na ngahiko ku alright ni ndirokite Gacii hindi imwe haria mwene o yake hara na ku uguo kihara nikio niho kuo njiaritwo ngagikuruka hau kianda Gacii alright riu ri mathina maria makoraga andu ni maingi muno na igwa mundu ta Maina uria onio mwaki na nguo tikabangira gitigire nguo itakire njitiririe mai riu citiririo mai Maina ndangiona nguo ya gukiumagara riu ri Wanjiku wi guku na ndona ta wina mbica no urite ni mwana wako gwitwo etagwo Ivanirefo kana Ndungu kana Ndungu Ndungu ri ni wa guciarwo ri no 83 1983 mweri wa 3 mweri 6 ucio ni muthuri ni muthuri tariu haria mundu gwitwo Ivani arorete ri riu ena miaka 39 niwe waku wa mbere asa niwe wa keri riu ri Ivani orire ri Ivani orire 2020 mweri wa 6 mweri 19 hindi yo corona ihiriire na Ivani ni ari na family na family riu maikaraga ku family ri ke njuge hindi yo mweri ucio wa 6 kiambirindia indi ri ni ta makoretwo mahingicana mutumia koima gathia gakombora riu Ivani ri atwikire ni orari riu mutumia ni taikire na ciana thiku 5 ciana ni ikingura riu ni ndi na ciana 3 no wega mutumia ari wako Muranga ni acokire Muranga kana ni ndigenda kwindo ndaigua ni aronwo ku Gacii no ri kwa ndagika ino ndoi ndingihana emwe no ri werera ciana riu ri Ivani ri wiciragia niki gwatire ni ndikano mikiranire kani na kuto ni depression na riu anyitwo ni depression ngira muru wanyu na mutware thibitari akimutwara hau Gacii kihara na magithondekwo riu mathire kuoya ndawa ri atigire muru wanyu na akioya ndawa akimutongoria ndacokire kumuona ringi aca no athie riu ima hau thibitari ya kihara ri kairia kau ka hasibu handu hau uguo sibu cio wa Gacii ri ni ahurire thimu na nigikoni ndoimanja riu ngigua thimu ni irarira ndi hau nja ni tumahuti ndoimitie ngicoka kuingira nyumba ngikora thimu ni yahura ngigeria kuhura thimu gitituka mutinja na gituka mutinja kuma hindi ona ndagika riu hindo ni ya Ivani yahura ni Ivani wahuragira okay bisa ya Ivani wa ino torari horo wigi mundu gwitwo Ivanirefo Ndungu na ndinaigire uroretwo kuthire ri tukuhuthere no nginya ubi nginya marata utangathithie na muguku alright uyu ni mundu ugwitwo Ivanirefo Ndungu kana Ndungu na ucio orire mwaka wa 2020 kwa hanaga tai na kaundu ta depression yoguo depression imanite na ngucanio cia kimicii kana ndi tondu ndi ndigagwo ni uhoro ucio muno ni ona ni uhingicaga alright mundu gwitwo Evans ni ucio na ni njui gitwarwo athire ku okay gitwarwo agikoni uratuigua
Nyamu nĩ itũmwo harĩa igũrũ. Reke nĩ akwĩrehe, reke nĩ akwĩrehe. Mũthoni ruta wĩra waku. Aya. Twĩna riboti ya mũndũ gwĩtwo Ivan Refo kana Ndũng'ũ na nĩ wa gũciarwo 1983. Kũrarorire 2020 na nĩ ahanaga ta arahĩngĩcanĩrwo ũguo nĩ meciria ndwa mathĩna ma kĩmũtũrĩre. Refo agĩkorwo nĩ ũratũigua na agĩkorwo he mũndũ ũrona Refo, please no nyende wanĩrie na ithuĩ. Na nyina wa Refo akĩrĩ gũkũ. No mbere yo nyambe ngũririkanie atĩ tũgĩũka kũhinga tũrahinga na ing'otore na nĩ njũĩ we no ũrebanga. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 233788 233788 account name andĩka ndemwa K ĩrũgamĩrĩre kameme amount wĩkĩre igana rĩmwe maũndũ maku magĩikare me chonjo 233788. Alright. Aya, nyina wa Refo. Ũguo yoka thĩinĩ wa screen 233788 bas. Na nĩ njũĩ we mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuma wĩ mũhotani. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa nyina wa Refo. Ndĩrenda warĩrie Refo, ũrorete kamera ĩno. Ĩrĩkũ? Nĩ ũkũmũrĩkwo nĩ mwanake ũyũ wĩ haha. Warĩrie Refo. Nĩ njũĩ ruo rũrĩ ya mwene. Na rũrĩ ya mũciari. Twageririe kũhanga ndagĩka ĩyo tũgĩthiĩ mocarĩ tũgĩthiĩ na nginya Mathare maborithi. Na nĩkĩo njugaga njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũtanamba gũkenia andũ arĩa angĩ amba wambe ũkenia aciari mũciari waku. Tondũ nĩũrona Mũthoni mũndũ mũtumia ũyũ nĩwe rĩu ũroka gwetha mũriũ mũtumia. Okay, ndĩrenda gũgĩtuĩra no mũtumia ndarĩ haha. It is very normal. Tondũ ũcio na kwao na rĩu ruo rũrĩ ya mwene. Rĩu ndĩrenda warĩrie Refo. Niĩ njĩtagwo Grace Wanjikũ. Refo o harĩa ũrĩ njũkĩte gũkũ gwa kameme gũgwetha. Ndahoya o harĩa ũrĩ onokorwo no warakarĩte wĩyumĩrie tu na nĩgetha ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ, ciana ciaku igĩe na thayũ cia kuona, ona arĩa mwĩtanĩtio magĩe na thayũ, nginya arĩa mũciaranĩirwo, nginya kacini ciaku. Gũtirĩ mũndũ ta gwĩciragia tuonana na akanjũria na magwĩciragia nĩ ũndũ wa gũkwenda nĩkĩo makũragĩrĩria. Ndagĩkũhoya o harĩa ũrĩ na ũrĩa ũngĩkorwo muonete no aranĩrie na maninyari na nĩgetha Ndũng'ũ tũcoke gũtuĩka kuonana ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ. Ndingĩenda kuma mũhuro wa riũa Ndũng'ũ tũtonanĩte nawe, na Ngai ateithie o harĩa ũrĩ, o ũrĩa ũgũkorwo ũtariĩ woka noguo ngũkwamũkĩra. Mũndũ ũranjĩra mũndũ wĩtwo Simon. Nĩ ũrĩ brother wĩtagwo Simon? Simon Ngũgĩ. Simon Ngũgĩ rĩ. Simon Ngũgĩ twathomaga nake. Brother yakwa. Simon Ngũgĩ nĩ athomaga kũndũ gwĩtagwo Kenya Polytechnic. Nĩ akoragwo. Kũu nĩkuo twakĩmenyanĩire. Anjĩra that is my elder sister. Rĩu rĩ nyina wa Refo ũgũcoka mwena ũrĩa wa kũrĩa mũhecimu wa Nũngaria rĩ nĩ agũkwĩrora tũgwĩka na rĩu kumanagia na thaa ici. Rĩu ũhoro ũcio rĩu rĩ wĩ moko-inĩ maitũ hamwe na Ngai. Na ũgĩe na thayũ na ũkomage ta kana. Nĩ njũĩ atumia aingĩ matirona toro, aciari aingĩ nĩ ũndũ wa ciana. No he mũtumia waikarĩte hau na aimĩte o gaciĩ. Nyangigĩ. No amũririkana? Tũtiraihanĩrĩirie mũno. Mũtumia ũcio rĩu akomaga nginya mũgũnda agacũnga. Nĩ thayũ wa Ngai ũrwamũkĩra thayũ ta ũcio. Amina. Alright, rĩu coka mwena ũcio ũngĩ na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kamau ga Karongo nĩ ũmwĩrĩga? Jieni. Tũrarĩ nake handũ hararĩ mathiko hau itũũra ritũ. Mũrarĩ nake? Jieni nĩ mũrata wakwa. Na anjĩrĩte no ararũgama. Ona ira no aratũririkanirie. Rĩu mahĩtia yakwa ti ya kũu nĩ ingĩamũhe. Alright, thank you so much na mũndũ kũnyonera mũndũ ũgwĩtwo GN. Kamau wa Karongo ageithĩke mũno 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 mũno. Haya.
Mundu gwitwo Simon Simon tiguthoma athomaga Simon we ari na nduka kuu thiini wa Kenya Polytechnic ajira wa madathi Simon onyende tukionana hindi imwe tukimenya ni atia. Alright, guko niguo kameme kayo ka muingi na tabarira ya njanjo ni ndigitie gutheca murwaru umwe wa njanjo umwe niguo tuhinge ithaa riri nawe we ndirenda wikare ukimenyaga ati ithui twi chonjo na riu guku kwa kameme kayo ka muingi tabarira ya njanjo twina ing'otore ciaku twina mbeca tuko na mang'ondo mundu gwitwo gitoero nyamu icio no aririkana uria twikaga nikika wina githagathaga umuthi au ni wagwa no wagoithia tondu yagiru ni gwika ati gegeko ati ni undu wati asa itikira nduneka uguo aya ndeta gutuma thiini wa kioro kia mbeca na niyo 233788 233788 account name andika kia inene amount ikira ciringi 100 maundu maku maikare makiri chonjo na ni ndona mundu ugwitwo Waweru no already no amukirite gakomi gaku 10,000 ani atu 40 ala mekwa mukira 10,000 wakamwira cia gima mukirite 350 Waweru we chonjo ciaku cigigiri komine cioka wena we fanya hima 233788 account name andika ke maundu maku maikare makiri chonjo na message rio guikiria mwena utajikiria mwena tumenye ni atia. Alright, mwena uri ungi maito wi mwega ni kwega ohoro waku ni mwega witagwo Regina Wanjiru kuma ku Thogoto haya riu ri we haha niki kiuru ni buratha yakwa njaragia ni buratha yakwa njaragia na riu muthoni ko tangithie ugire ngacibu tondu ona kwa hang takunginyitana mundu gwitwo Regina Wanjiru we guku kuma kuria Thogoto ethaga brother yaku ri maito wiyumiri rogu etagwo Ngugi u atiraga kibatithia kienda kubatithia oweni no riu ndiuri ati oweni no riu orire 76 1976 orite kaigana atia ndi na miaka 25 niguo njiraga we mwena Ngugi no wari mukuru ni Ngugi na riu Ngugi ni mwari na aciari ni twari nao no baba akuite tene twi gatundu nake mami arakuire mwaka wa 2003 kiambia nyite ni thangiu riu ri mundu gwitwo Ngugi ri aoreire ku kana ni arutaga wira oreire guku Thogoto na akiura na akibura mundu gwitwo Ngugi Ngugi ari wanyu akaigana wa keri mundu gwitwo Ngugi na ni ahikanitie asa 25 years ni arikitie thukuru iria cia githoma gutogwa ikinya gwa 8 class 4 mundu wa 4 na ni andikagwo bengi hindi yo muthoni mundu cia muthomu muno mundu kuhota kumenya kwandika riu ri mundu gwitwo Regina Wanjiru akiri guku kuma kuria Thogoto na aretha brother yake na riu ni njui mbica uranjirire ndari na mbica ndio mbica itiahura na guoro uguo asa aya ni ndimera mbica itiahura ciahura na guoro kwihariirio na andu makerwo mukahurwo mbica muthenya muna mugaikara mwihariirie na ikarutithio riria mukwa ukaihura tukiri na Regina Wanjiru kuma Thogoto aciari aku mamwanyu etagwo atia Magiriti Njeri baba wanyu etagwo John Kimani mundu gwitwo Ngugi na oigete ati riria ugabatithio getwo oweni
no ndu agibatithirio Wanjiru wanyu guku Regina Wanjiru guku na baba wanyu etagwo John Kimani na mamu wanyu etagwo Margaret Njeri tureta mundu gwitwo Regina Wanjiru ndenda wariria nguge wanyu umwire tiriri nini ni Wanjiru wanyu atwaciaritwo ni John Kimani na Margaret Njeri nawe worire 1976 etiguo aya ariria mundu gwitwo aya nguge witũ nguge umenye twaimĩte Gatundu harĩa aitũ etagwo ndege tũgĩũka itũra rĩa Thogoto umenye wandigire harĩa 70 ũkĩnjĩra atĩ nĩwathiĩ na nĩtũgagwethana Kamũrĩ nguge witũ na nĩwagwetaga kũndũ gwetagwo Sarang'anyi Kabenguria Eldoret na nĩwarĩ kwa mũirĩtu wa baba mũnyinyi kũrĩa Gĩtarĩ ndagũthaitha harĩa ũrĩ ndagũthaitha tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tondũ kameme gaka nĩ thabina ya kũingĩrwo nĩ andũ othe Ngai witũ ndagũthaitha ũke tu nĩkwendete mũno ngugi witũ no mwĩre mamu wanyu etagwo mami witũ etagwo Margaret Njeri na nĩahurũkire mwaka wa 2003 na baba witũ etagwo John Kimani ndagũthaitha harĩa ũrĩ mwĩre oke gũkũ kwa Njanjo ũke onokorwo ndũgũka kũu Thogoto ũke gũkũ kwa Maninyarĩ gũkũ kwa Njanjo kayũ ka mũingĩ ũnjĩte kuo ũke twaranĩrie nake ngugi witũ tondũ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũkwĩra na Ngai witũ akũrathime na akwarĩrie ndatũma Roho Mũtheru kũrĩ we amen ucio ni mugambo wa mundu gwitwo Regina Wanjiru aretha mundu gwitwo Ngugi na Ngugi ni kurerikana ni wakora na meciria ma Kabenguria na ku Eldoret no wakurakaririe ndirenda gukwira Ngugi gutiri kindu gia bata ta uiguano wa family haria uri angikorwo ni uranjiguana na family ya Ngugi njariria iguku kwa Njanjo na ni mugukorwo mukinyitana kana ngimunyitithania na Wanjiru wanyu haha reke Wanjiru wanyu agie na thayo. Alright, we ona tuthikiriria ino tabarira ya Njanjo na riu ndenda Njogua Wachira tuthomere mohoro but before then ndenda gukuririkania ati ngicokereria riu ni andu mambe mokeru mamunditwo indo ndenda gugutuma thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 233788 233788 account name adikaritwo adakana demwake amount wikire shiringi 100 maundu maku magaikare mechonjo na meveri. Alright. Leo mundu gwitwo Wanjiru wa Thogoto niwe uthie mwena uria ungi wa no ngari ni agukwirira tugwika na riu kumanagia no muthi ugie na thayo Ngugi wanyu ri ndirige gwitira ndimwona no ngene niguo ni njui ni ugakena. Alright, niguo haya riu ni urenda ri akiri uthomerwo mu uhoro